Tia ginyate de matrigo akamuri kitu magikuruka. Ni tugutheria. Thank you. Aya. Regio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri nithakagio muno ni Njoroge wa Githĩnji. Reke twingire thiini wa ikereka ria keri ria tabarĩra ya Inoro rucini haria tukurehagira ageni matiganite tukamoria ciuria cia ukuria wa matura maitu cia ukuria wa bururi ciuria irahutia muturire witu. Tuthiaga kundu na kundu gutiganite tugacaria ageni ngũrani tukameta na magetekira guka guku kwa Inoro TV nigetha mahote gukorwo makiaraniria nawe mwiroreri witu haria hothe ukiri. Njetekeria rucini ruru tuingira thiini wa county ya Kiambu nderetini ukuria wa Kiambu county tucemanie na waziri wa maria maturigicĩirie mai no tonga wa kimerera egwitwo Esther Wanjiru wa Njuguna. Ugikorwo na kiuria o giothe kigie maria maturigicĩirie kigie uhoro wa mai thiini wa county ya Kiambu na kigie utonga wa kimerera kiuria kana maoni macio ni moke kwitukira woro-ini ya Njoroge wa Githĩnji kuri Facebook ajiraga etaga Njoroge wa Githĩnji. Waziri ngeithia karucini na karibu sana. Ni kwega muno Kamau. Niguo. Ndakena ni gukuona. Ona ni ndakena ni guka guku kwa Inoro. Nigetha twaranirie na tuhote kwira andu a Kiambu wira uria governor wa Kiambu His Excellency William Kabogo tondu atuheire wira ucio nigetha tumuteithiririe ahote kuhingia ciiraniro iria andu a Kiambu na nikio rucini ru no twende kwaraniria turore na kuria tumite na kuria turorete niguo. Thengiu muno ona ni tondu wa ukuhuria thimu ya na ihenya no getikira guka. Tareke tobe tukumenyo hanini Esther Njuguna no na aumite mwana uri kwa hii Kiambu county. Esther Njuguna niwe waziri kana niwe minister wa mai na maria maturigicĩirie na uhoro wa mititu thiini wa Kiambu county na kwa profession ni engineer wa mai na maria maturigicĩirie na nikio governor onire ati ni aiganite kumuteithiriria kuruta wira ucio tondu niguo arutite miaka mingi. Tugingira Kiambu county tuguthii hanigetha tukore kwanyu. Tugingira Kiambu county no tuthie mwena wa Rari kundu gwitagwo Nyanduma kuu nikuo njiarĩirwo na nikuo mucii na no kuo ngihikite. Good. Riu ri na atumia ni ingi muno thiini wa cabinet ya governor Kabogo Kiambu county. Mawaziri ingi muko muri atumia. Ni tucokagiria governor William Kabogo ngatho ni tondu ni onire ati ona atumia no mamuteithiririe kuruta wira na nikio twaheirwo wira na ti favor twekirwo ni arorire akiona ati atumia acio ni qualified kuruta wira ucio amahete. Thengiu muno. Riu reke tukerere watu wa waziri thutha wa devolution gũgĩũka na governor ũkĩhotana gĩthurano gĩa 2013 wakorire maũndũ ma mai mahana atĩa Kiambu, wakorire ũhoro wa marĩa maturigicĩirie ũhana atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na mĩtitũ na ũtonga wa kĩmerera wakorire kũhana atĩa? Wona twathurwo tugiuka mbere ni kwari Kanju na ni kwari na water companies na mbere ni thirikari ya rutaga uhoro wigie mai na kuheana ni miaka mingi twigaga ati gugikinya mwaka wa 2000 aria mari kuo hindi iyo ni moe twigaga ati o mucii ni gukorwo kwina mai no mwaka wa 2000 ugikinya na gugikorwo ati micii mingi ona ndiri na mai kwoguo thirikari igiciria gucenjia mubango ucio na tu gukigea na watho mweru wa mai na hindi iyo niguo maundu ma mai mambiririe gucenjia no maundu mothe hindi ciothe mendaga mbeca kwoguo kuria kwagagirite hanini ni matauni-ini no ungirora kuria icagi-ini rural areas ugakora ati andu aingi atumia aingi no marathie rui ciana no irathie rui ikaga guthie cukuru na tugiuka twari handu ta 35% on average no riu kuma twoka nitukoretwo tukiruta wira muingi muno wa gutambia mai kwenja boreholes nigetha andu aingi makorwo mena mai ni kuri community water projects kana cia andu iria ci committees cia icagi-ini
na ona cio no tukoretwo tukima support tondu kungi ugukora kwari na mai no andu acio ringi ni maremirwo ni kuriha thitima kana makiremwo ni gwikira miferethi ya gukinyiria andu mai na ni tukoretwo nao tukimanyitirira nigetha andu othe makorwo makinyua mai na gukiri na miradi ingi irathie na mbere ingi ni ya ikifaditwo ni World Bank kana donors na miradi yo reke njuge maroni macio andu aria maririha no andu a Kiambu kwoguo onayo no ya Kiambu County na no igutuma uhoro wa mai wongerereke haya icio ni cia mai ihoro wa mitutu na maria maturigiceirie uhoro wa maria maturigiceirie ucio niguo twakorire we muritu muno tondu ngirora town nyingi twakorire kwina ciitagwo dams kana ugakora handu hena giko kiingi muno thiini wa town ati ona ukageragia kugera kuguru kaga hari ogukinyira na tuoka ni twathondekire department ya maria maturigiceirie nigetha tuhote kuruta wira ucio na no njokerie governor ngatho tondu wa support tondu department hiyo ina more than 20 officers who are qualified degree and above ni undu wa gugeria guteithiriria kuruta wira ucio wa maria maturigiceirie na maria maturigiceirie ni me uhoro wa giko ni mari uhoro wa inegene tondu na inegene ni devolved mari uhoro wa minungo koguo maundu maingi na ni tuthiete tukihotanaga tondu tariu ngirora town citu ni theru ungiuka Kiambu tukoretwo tukihurirwo ni andu tukerwo town ni theru haria twina gathina kanini ni ati giko kiu nakio kia hatwo no muhaka gigitwarwo handu na mbere ni wamenya ciara icio ciari kuraihu muno na andu no riu uria town irathi ki expanda kana ikinenehaga ugakora ati andu ni mathie makuhiriria kiara muno na ni tukoretwo na thina tondu ni kuri andu na no ndimetire aharifu kana andu matari awendi mwega magathie makagwatia miaki na miaki yo nayo igakorwo igithukia rira muno na andu makona ni ta thirikari direnda kumarutira wira no ingimera ati twina bata muno wa kumarutira wira na no tuige ati mundu angioneka agithie kugwatia kiara mamenyo cio ni muharifu na ni mundu urenda kumathukia na guthukia rira thengio muno Madam Esther ciara cia Kiambu ikoragwo ku ni kuna kwiritwo giko kegire gutwarwo twina kiara kiri Muru na ndagika ino ni turagithondeka ni tukoretwo tugitindika kiara giko kiu twina kiara kingi gi Kiambu town haria hetagwo ho hindi twina kiara kingi ki handu hetagwo Kiamba hakuhi na Rwaka hena kiara kingi gi Thika na kingi Gatundu South kaka tukeke gikuo hindi tondu ni njeriga kuona ona mohoro marehetwo kwa Inoro TV andu makinegena giko giki giatwarwo hau ri gitiritagwo atia giko giki giatwarwo hau mbere no guikia turaikagia na tukageria na marori na tukageria gugitindika nigetha na tukiaramia kiara riria twokire tondu na hindi yo twokire gwikuru muno tukigeria gutindika giko kiu na guthondeka na kwararamia kiara nigetha kihote gukiganagira giko kiingi no riu uria andu marathi makiingihaga giko nakio ni githiete gikiingihaga uria turathie tugitheragia mataoni tondu ona twina andu a private ona omonganagia giko thiini wa Kiambu koguo othe mararehe giko kiao kuu koguo gakora ringi ni giathie kihura muno no uria ingienda kuga ni ati ta Kiambu County ni tunyitetwo mbaru ka ni tunyitanite na UN Habitat aria matuheire kapush kanini tondu wira uria muingi ni Kiambu County irutite na twambiriirie mwena wa Thika kuria twakite a sanitary landfill iria iyo ya mbere thiini wa Africa na ungiuka kuu wone area ire haria tuhotete guthondeka no one ni turutite wira munene muno na of very soon kana kahinda gatari karaihu turagia na recycling plant nigetha tukahota kweheraniria giko kiu tukagia na thumu na tukagia na plastics iria nacio twina investor okire Kiambu urioyaga plastic iria ciothe cithi-ini wa ciara citu na koguo ikahota kwandika atumia na athuri na anake nigetha makahotaga ona okugia na livelihoods kana na miturire thina waku hindi niki thina waku hindi hatiari hanene muno no ningi ni undu wa strategic location ya Kiambu ri no ona kwi matura mamwe ma Nairobi
me hakuhi muno na area yo na riu ni turageria ku separate andu aya mariuma Nairobi ngari citu iria ciothe irehaga kuu turenda gucihe namba nigetha tukamenyaga iria itoimite ini wa Kiambu na njira nguhe Madam Esther urauga he giko kiumaga Nairobi gikarehwo Kiambu ni hari kimwe kirehagwo either makarehe kuu ciara-ini citu kana maoka magate bara marehana rutha rwao matiitikiritio mokaga utuku na off late ni tukoretwo tukigia na kindu gitagwo severance dio ingigitwo na Gikuyu Kamau tageria kutahiriria ati tugakorwo na team tondu ni tunyitanire nginya security teams magathiururuka utuku wa utuku mugima magathii makinyitaga andu aya megukora magitegeko bara-ini na takiumia kiu kiriga ni kwanyitirwo ta andu 10 mena amwe mena pickups amwe mena marori mokite guteke giko Kiambu na matwarwo igoti-ini ni marahurwo faini nene koguo turenda kumera makome matige gucoka kurehe giko Kiambu atire Madam Waziri ki watho ri kiara kiagirwo korwo kiha kuma hari andu maraikara uria kuri ni ati kiara ni kiagiriru no gukorwo ki haraihu na andu ta kilomita 1 kana 2 no riu thina uria wariho ni atiriri migunda we kiigwo ni thirikari hindi yo cia kanjuri yari kuraihu muno na andu no riu nuona nio mokire maheanite migunda yo makahe andu magoka magakuhiriria na ndagika eno kuona mugunda handu ngiuga thina wa Kiambu ati hatire na andu ri ni undu muritu muno koguo no tugeririe na ungithii mabururi andu nio makorete kiara andu makorete kiara magoka riu makambiriria kuga kiehere haya uguthia kuga tungithii mabururi manja tungithii mabururi manja ri tuthii kundu ta Sweden ri Norway ri maguraga giko makarehe tondu ni moi giko ni mbeca koguo ona guku gwitu tungitiga gukorwo tuona ciara tukorwo na kindu gitagwo waste management kana undu tocio ndiroiga twina machine iroka ya kweheranagiria plastics na giko giki kingi kia nyumba ni uri kora ati ni twahota ku manage giko kiu na gutire mundu uri menya ati handu hau ni hakoragwo na site ya guthondekera giko twatura miaka yothe niki tutare twage na machine iyo Kiambu County na mbeca ni mukine yago cia devolution kama ule ingienda gukwira ni ati Kiambu ni ithui twi mbere muno ona ni turi organize ni Ministry ya Environment ka county ria ikite wega muno kwi hindi meriga gwita governor thini wa mucamanio kumwira ni akinyitie makinya mega no ni oi maundu mothe mathia na mbeca tariu tugiuka gutiari marori na maria mari kuo makungania giko mari manini mathuku na ndagika eno ni tuhotete kugura ta marori 7 mamwe metagwo skip loaders riria rithia ukaiga kitangi handu rigoka nayo ngari igoka ekoya ikiunganagia thini wa thoko citu koguo ukona twambire kwamba kurora atiriri turute giko kiria gikuria town tucoke riu twicirie horo wa gwika atia uria turiroraga giko kiu ona twagitwara kuria site ni nyonete rori cianyu muno tondu ndu Kiambu kiwa kuna Nairobi mundu agithi kuria rathi na ori hitukira Kiambu ni nyonete rori cianyu muno ikiungania giko ta turi horo wa riri hena ndu woiga private moganagia giko mukoragwo na ngwataniro hana atia kambuni private iria cia giko na thirikari ya county ya Kiambu andu aria moganagia giko ri thirikari ya Kiambu yunganagiria andu businesses kana industries aria marihite tipping charges kana aria marihite kunganirio giko no andu private riu tani gwakwa muciiri giko kiria ndutaga gwakwa ni giakwa koguo ni njethaga mundu uguka kungania giko kiu kuma mucii gwakwa na riu mundu ucio no akorirwe mundu private ni nyonete igicenjia miturire ya anake aria mararuta wira ucio ni tondu wona riu angania ri no muhaka agitware ki kiara-ini gitu nake no muhaka tukorwo tumuhete license ndangikiunganagio ro uguo na ti license koguo andu acio ni mari license tumarihagia o mwaka nigetha na thirikari igakihota kubanga mibango miega ya kungania charges ihana atia iria wagweta mundu abatie kuriha private garbage collector ucio ni arihagio 15,000 mwaka na atwara haria kiara-ini ri hari tani imwe ni arihagio ciringi 100
no korwo ni anake kana group cia anake na iretu ni toro ni turenda kuma support acio tumarihagia license ya 2,000 mwaka nigetha tugagikorwo tukimenyaga no turarutithania wira nake niguo thengiũ mũno harĩ itũra kia Mũmbi Kiambu Kiambu andũ a Kiambu amwe nĩ arata akwa nĩ njerangaga kuo na kĩũria gĩkĩrenda gũkũria nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ nyonete nĩ kũrĩ thĩna mũno wa ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu na moka makorwo rĩngĩ ti maĩ makinyanĩru wega mũkinyĩtie ũhoro wa maĩ ma Kiambu ũhoro wa Kiambu twita thirikari-inĩ ya Kiambu nĩ tweciririe ũhoro wa kũhoya andũ a Nairobi maĩ tondũ Kiambu gũtirarĩ na maĩ ma kũigana atĩ mangiuma na mwena wa Kiambu maingĩ marokaga na Barukimita na ndagĩka ĩno hena connection twĩkĩte tũrathiĩ tũgĩtestaga raini yo kuma Nairobi tondũ andũ a Nairobi nao nĩ metĩkĩrire gũtũhe maĩ nigetha tũhote gũtambia thĩinĩ wa Kiambu no ũrĩa ingiuga ta mĩeri 3 kana 4 ũguo yũkĩte hena project through the Water Services Board ifadĩtwo nĩ World Bank ya kuheana maĩ Kiambu yothe na maĩ macio no megũcoka maikũrũke nginya Kiambu nigetha tuhote kuhe matũra mothe ma Kiambu nginya Ting'ang'a tuhote kũmahe maĩ ũguo makanyua maĩ matheru rĩ Kiambu ndagĩka ĩno tũtiroiga meterere tondũ already nĩ twarĩtie na Nairobi Water Nairobi County nigetha mahote gũtũhe maĩ na agreement nĩ atĩ tũtarĩ tũragĩa na maĩ ma kũigana ma kũhe andũ Nairobi ĩthiĩ na mbere gũtũhe maĩ nĩ tondũ ona maĩ macio rĩ marutaga Kiambu na mangĩo magĩthambagĩrio Kiambu na yohana tarĩ good wirũ rĩ andũ a Kiambu nao matigakĩage maĩ ũguo Kiambu tũkũnyua maĩ rĩ Kiambu already system ĩho nĩ gũtestwo ĩratestwo na nĩ ingĩũria andũ a Nairobi magatũhingũrĩra maĩ na pressure nigetha makahota gũkinyĩra andũ na makamakinyĩra wega tondũ already nĩ twĩkĩrĩte mũberethi aya thengiũ mũno hena ũhoro wa rĩrĩ ndĩrona andũ makĩenda kũmenya ũhoro wa projects cia mũingĩ kana mĩradi ya mũingĩ ĩrĩa mũngĩrahĩra mũhotete kũrirũkia kuma rĩrĩa mũingĩrire wathani-inĩ ta rĩu ũngĩũka twaingĩra oro ũguo kwĩ mĩradi ĩna gũkũ mwena wa Gĩkũyũ ta rĩu gwĩ kũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ kana Rosegate kũu twakorire kwĩna borehole na community nĩ yaremetwo nĩ kũmĩthondeka na kũndũ gwĩtagwo Nashu na kũndũ na Ithanga nĩ Gorifa icio ciothe i Kiambu ũgakora community nĩ yacindwo gũthondeka maĩ na tukahota kuoya maĩ macio tugathondeka nigetha andũ mahote kunyua maĩ niki maĩ ma borehole nĩ momega kana nĩ ma ndemu maĩ mothe kama no njuge gũtirĩ maĩ moru depending no maĩ ma borehole kũruta irima megoro kwoguo marĩa tũngĩenda nĩ maĩ ma service water ma kuma damu-inĩ no rĩu ti kũndũ guothe kwarĩ na system ta rĩu ngĩrora mwena ũyũ wa Gĩkũyũ Kabete Limuru kũndũ kũingĩ gũkoragwo na borehole no kũndũ kũu rĩu twĩna kũndũ tũproposete kana tũrecirĩria atĩ no tũhote gwaka damu kũrĩa Mũtitũ kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ maĩ macio mothe maikũrũke area icio ciothe cia Gĩkũyũ koja mangĩũka wega mũno na gravity nigetha moke na gravity na andũ mahote kunyua maĩ ma kũigana koguo borehole ĩmwe mũthĩra mbia cigana gwĩka atĩ gũtheria kana kwenjera andũ ũgĩkenja borehole nĩ thiaga nĩ ringanaga na ũriku kũringana na harĩa maĩ monekanĩra tondũ nĩ kũrĩ borehole ũngĩenja ũkore wenja mita 100 rĩmwe nĩ wakora maĩ no nĩ kũrĩ borehole ũngĩenja nginya mita 300 kwoguo itirĩ hĩndĩ ingĩgĩkorwo ina mbeca imwe tondũ ona bombo ĩrĩa ũgwĩkĩra handũ hariku ti ĩrĩa ũgũgĩkĩra harĩa hatarĩ hariku mũno ugire atĩrĩ tũkĩambĩrĩria Waziri Esther atĩ kũndũ kũmwe Kiambu na mũno mũno kũrĩa icagi-inĩ atumia no marakua maĩ na mĩtũngi ciana no irakua maĩ na tũbũyũ ciana ikaga gũthiĩ thukuru mũrekate gũtigĩrĩra atĩ kũu icagi-inĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa thĩinĩ mũno andũ nĩ manyua maĩ number 2 nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa andũ a Kiambu mena maĩ na matarĩ na maĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kuma tũke nĩ tũgeretie mũno gwĩkĩra tũmĩradi tũnini tũrĩa twagũkinya twĩtagwo last mile project
nigetha kahote gukinyiria andu mai ringi no uko ni hari na borehole kana ni hari na mai ma muberethi no matiakinyiria andu othe kuguo ni tugeretie guikurukia mai macio nigetha mathie magikinyagira andu tariu ngirora kundu gwitagwo Kibicoi miaka mingi andu matirakinyirwo ni mai no ni tuhotete guikurukia na andu acio ni maranyua mai kundu gwitagwo Githiga uria ingenda kuga ni ati ni tugeretie ta county kuona ati andu ni maruta mitungi kana atumia ni matiga guthie rui no guo niguo gavana wa Kiambu eriire andu hindi ria mamuthuraga na ni tugeretie na no turathie tukigeragia nigetha tuone ati atumia othe gutire mundu urithiaga mai harafu hena project ingi tukoretwo tugika ya matangi atumia makaheo kindu twitagwa soft loan kana karoni kuriha na miaka ta 2 na gatire na interest akagura itangi ria mai itangi ria 5,000 mutumo ri mucii nire kuhota gugwetha mai maingi kana kuria mai maroka no maroka na kindu gitagwo rationing kana matiroka mahinda me mothe mai macio makinya mucii mutumia ucio ne kuhota kuiga mai na family yo igakorwo ina mai ma kunywa na ni tugeretie muno na no njokerie gavana ngatho tondu through biashara fund ni ahotete gusupport muradi ucio na ndagika ino atumia ta 600 ni magite na matangi macio na no turathie tukigeragia gwetha ona partners magihota gutu support tariu ni hari atumia metagwo China Women Development Fund matu supportete nigetha tuhote gusteithiriria makiria muradi ucio nigetha atumia aingi uria kwahoteka magie na matangi watura atiriri mai maria mokaga Nairobi ri moimite Kiambu ri matheragirio Kiambu magioka Nairobi Nairobi ni muheaga kindu nundu woguo Nairobi reke njuge matire kindu matuheaga ono miberethi ikigerete kuu mai mathambagirio Kiambu na ringi no tukikoragwo na ta challenge tondu na mathambia ndawa yo no igua itagwe gacoko njiu cia Kiambu reke njuge for now tutire kindu twamukagira ta Kiambu county no turakienda goodwill yao tondu kuria na ithuĩ tutakoretwo na mai kundu ta Githurai nio matuhete mai through bulk meter no twende tondu kwina bill etagwo revenue sharing no twende ihitukio ni parliament nigetha na wandu aria marakirora mai oko ni aria maragi conserve nigetha mai mau matigagithire ri magakiheagwo kindu nigetha makahota kuruta wira ucio thengio ukeri horo wa ndawa ri ndaririkana mochari ya Kiambu ndawa citagwo na hau kianda cia mochari na hau kianda ni rũĩ rũu rũkaikũrũka na gĩko kĩu ndawa icio igathigerete kũrĩa kianda ni urona cithiĩte icio kũrĩa itũra rĩa Kiamũmbi cithiĩte nĩ icio kũrĩa Kahũa cithiĩte na kũu igĩthũkagia ũhoro ũcio nĩ mwarũrire wa gĩko kĩu gĩtwo kuma mochari ya Kiambu gĩathugũrũkia marĩa maturigicĩirie kama reke njuge health ni itu ni ya Kiambu county na tutingenda tondu tutingenda ona ithuĩ department yothe ikorwo ikiuna watho na ni twarorire uhoro ucio na tukiona uguo tiguo kuri tondu mathibita tiguo kuri ni gwakiri uguo ucio no ni ndonire na maitho maya mahako no riu ta county ni twaraniirie na department ya health nigetha undu ucio matigacoke gute giko kuu tondu ni kuri uria giko gia thibitari gititeagwo ta giko giki kingi ni kuri kuria giukaga gigacinirwo ta thika ni turi incinerator ona riu through our partners ni turarobi nigetha tuone kana ni tukuona a bigger incinerator ingihota gucina giko giothe gia thibitari kuguo angikorwo ni hari undu tocio athiaga na mbere mari mahitia manene na riu ni turekebishe ucio ni undu ni mwenyewe ndeoneire na maitho makwa horirwo thimu ni athikiririe Inooro FM na ngithi na ngiona uhoro ucio MCS account ya Kiambu ri hari mawatho mahitukitie marateithĩrĩria kiria ministry yaku gutungatĩra andu a Kiambu ria kwagĩrĩire reke njuge ni tuhitukitie watho wa mai tondu watho wa national naguo ni uraikarite muno tari muhituku na no muhaka tungiakigĩirio na ithuĩ fallback watho kuguo cio ni umwe wambire kuhitukio riu twina draft bills imwe itagwo public nuisance maundu maya tariu
andu mathia okona mundu ni atuire mata mundu ni teithirio handu riu maundu macio twina draft bill iria turenda nayo gutwara assembly na uhoro wa giko waste management ona twina in draft twina partners maratuteithiriria ta Kiambu County ndio wa ku draft policy ya mai ani mai kinya ma irrigation kinya ma kunywa mai macio mothe riu turenda kugia na policy na nginya uhoro wa ku manage ikurora mai tondu uria mititu iragithie githukagio njuini ukarora andu mari ma nginya kuria rui gatagati ni turenda kurora maundu macio mothe uguo twina policy turathondeka uguo kuringana na uria Madam Esther urauga ciothe ni draft gutire watho uhitukirio ni MCS no ni tuhitukirio watho wa mai twina Water Act 2015 wa Kiambu County thengio muno reka twambe tuhumuke tugicokereria ni gukorwo ngirora ciuria undu mona mawoni maria mutumite guku kwa Inooro TV muno kwitukira Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji niguo taga twina waziri wa mai maria maturigiceria undu mwana utonga wa kimerera kuma kaunti ya Kiambu etagwo Esther Wanjiru wa Njuguna waziri ambio kuda kiria wareherwo na ningira uria muthe mandehera ki ndiko kura kiria ndareherwo kuragwo atiriri ati kanyoni gakwa wihithahithei na wona nduri wako watho-ini ni kuri kindu ta kiu gya kanyoni gakwa wihithahithe ndanona mundu endeirio kia mwakorwo ringi mwendeirio muri andu eri kana andu atatu mwagirire kufuata cira ucio kuri njiguaga ni kuri kioho kia nja ni kuga atia hihi ungikorwo ni watwarwo igoti-ini na ni wahotana cira waku no ucokie mundu ucio uragutwarite igoti-ini ni undu wa guthukiria ritwa ikikorwo nani ndiranyitite mundu ekite uru ndamunengera borithi anyita ahingirwo njoke rucio ndimukore nja kihoto giakwa ni kiriku ni undu wa gucokerio ciuria ici na ingi nyingi ceceni wendete ya Inooro TV ni kureheire tabarira njeru ya menya kihoto giaku o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini nyitanira nani waithira mwithirania o undu umwe na mawokiri megatu tugiguteithiriria gutaukirwo ni ihoto ciaku o undu umwe na guguthathaurira watho amu mugikuyu igaga kihoto kiunaga utamugete oria murio igana niguo tugutheca karima na ciara uguo tugake haruki oria murio igana uguo tugagithie tuhandite uguo nginya mugunda witu mundu agakiyuria haria ekwendaga thutha wa thiku inya thiku ithano ri ni ukuona riu nginya mathangu maya mekuhohaga ri ni mambiriria kwirugamia tukigetha ri tuhuthagira banga niguo tondu ni kinyamu kinyitite tiri-ini tugagitheca na banga tukamunya nigio kiu twamunya tugakirenga ukumini giakinora muno riu ni cira irikitie ku riu ino kora kia biu we mugambo wa murimi ukireherwo ni Osho Chemical Industries. These things are beautiful, light and easy to put together. No tools are required. The spare parts are readily available, and when you buy one, you get this copy here. My name is Mapio Aramavio, representing for Osho Chemicals. Thengio muno mwiroreri na muthikiririo Inooro TV rucini rwega twina waziri wa mai maria maturigiceirie na utonga wa kimerera utonga wa Ngai kuma kaunti ya Kiambu etagwo Esther Njuguna
hena ciuria ciukite haha andu akuria kia mumbi magitongorio ni mundu etagwo Luka majira ngwire no magwetereire na no wakorwo wacokio horo wa kia mumbi mundu ginake haha aranjira nguria uhoro wa Kalifalifa he kundu gwetagwo uguo Kalifalifi na Ngoigwa ati kwina mahippopotamus ni maingi muno marathukangia mimera ya andu aretwo wa Kamau ugiuga te horo ucio. Okay, ikiuga uhoro wa wildlife ti devolved kana ti wa county government no ni turutithanagia wira na KWS ni undu riria kwagia na mathina ma nyamu ta icio tukameta na tukamera moke ni undu wa kurora uhoro wa nyamu hippopotamus ni nguo rucio mirenyo no mwetanire ithui no twetanire tondu tutikire ginya micinga ya gugicinyita na tutire na ujuzi ucio no wakigwa irathukagia mimera ya andu matura macio koguo ni magitanirwo nitukwaraniria nao na ndeciria kuni mwana wa Thika hari na uhoro wa kuma kuria Gatundo North ndirerwo ngwire ugwete uhoro wigie mai ma matara maria mari thini wa Gituamba ward kwa MCA Sami mai ma matara project hiyo ni yakitwo miaka mingi muno na no uria gwathire hindiria mathire tondu yari ada community ni madisainirwo ni thirikari no handu ha gucoka mete andu a thirikari moke nigetha mamoni haria muberethi wagirirwo ni kugera ri mathire magikira ni ukirora mutitu ndumenyaga makiambambata na rugongo koguo ugakora mai macio makinya me manini muno no ndagika eno county government ya Kiambu na ni ngoretwo na pressure nene muno kuma kwi munene wakwa His Excellency nigetha andu acio mahote kunywa mai ni turathire mutitu na turarora uhoro wa kwambambatia intake haria mai moyagirwo turambata kindu mita 900 na turahota kubuild kindu gitagwo head kana uria mai mangihota riu kugia na force nene ya guikuruka tondu undu uria ungi tungirekire ni gucenjia miberethi iyo tumicokie na kianda no riu ni kundu kunene muno tungiracokirie koguo twikuo na timu yakwa ni koretwo kuo ikigeria uria andu acio mekunywa mai macio na ihenya uria kwahoteka uria mekunywa mai macio na ihenya uria kwahoteka koguo andu a matara no manywe mai maya mbere ya thiguku ya Christmas turenda manywe mai maya mbere ya thiguku ya Christmas koguo nikio timu iku inyitanire na community is a community project tunyitanire na andu acio nigetha tuhote kuona wira ucio ni wari niguo Madam Esther wagwate he mahitia mekikire magitwara miberethi handu mai matangihotire kuoyo kwa wingi no wekire mahitia macio reke njuge hindi iyo ri mai makoragwo me ada ni wamenya hindi ya ona ti muthubari communities tondu area mbere ni thirikari yaheanaga mai egicoka na reform itokite ri community kiona ni yaga mai magiciria kuingira mutitu na magithii magiteithiririo ni officers ya thirikari wika kindu gitagwo design nigetha mukione ona muberethi ukagera ku ni mai maigana mungiuka namo no riria matuire gwikira muberethi ri matiacokire gwitio teithio koguo mekirire muberethi kuringana na uria o monaga mai macio ni megwika mekiatia moimire mutitu koguo moimireire na rugongo gukira haria mangeumirire koguo mai macio moka makinya me manini muno na matingihota guteithia andu a matara project iyo kuthira bia tacithana ni twa tukimirora kuringana riu na wira uria tukuruta ri ni tukwenda kindu ta 15 million no riu kuringana na innovation iria nayo ngiturokire ri cost iyo ni guka thi maybe kindu 5 million ni kuhota kwambatia muberethi ucio ruhonge ruru rwaku rwa wira ri wa mai maria maturugiceirie no horo wa utonga wa kimerera ri uruheagwo bia tacigana ni county cia kuruta wira ni tuheagwo ta million 400 milioni 400 kwa mwaka no riu macio mena kindu gitagwo recurrent ni mbeca iria okay ni tumekaga hindi ta riu kuriha mishara okorwo ni marori macio makuaga giko o muthenya kumekira maguta kuriha matereva macio kuriha andu aria maunganagia giko ta okorwo ni cashews kana andu aria twandikite ni undu wa kuungania giko kiu iyo itagwo recurrent
no ni hari cia development na no wamenya riu tukiaria horo wa development tukiri no horo wa mai no horo wa maria maturigiceirie no mwaga tugakigura marori macio nigetha no kuria giko giki kironganio ri ithi matirihaga oganirio agiko ena giko githi matirihaga nigetha kioyo nacio mbeca iria marihaga ona matirihaga mbeca nyingi no wamenya ni gwikoretwo na thina tari ni wona riria turathondeka ko ni budget ukaigua kweria imwe maroiga ehe ithuona tutikwenda kuriha mbeca ukaigua cio ni meherio na ti mbeca nyingi marihaga na marihaga ta mwaka mundu uri hani ngionaga kundu kwingi makirihio na mweri acio marihagio na mweri ri ni mundu binafsi tagwa ni private no aria marihaga ko ni businesses ri ni irihaga mbeca icio kuguo na mbeca icio igithiaga central kite igacoka riu igakiganio cia bara cia mai cia health uguo ndanyita ici milioni 800 ni njiganu na kuruta wira uyu waku reke njuge korwo cia development no ciongererwo no tukihote gukiruta wira muingi no riu gugithiaga na resources uria ikihana tariu Kiambu ni ni gukoragwo na thina munene tondu riria twatikaga over kwari na aruti aingi muno wa thirikari na kanju twoire kanju cigana 4 kana 5 na ciari na andu aingi muno ani misara na ro yao ndiakirithi uguo kuguo wakora mbeca nyingi ni irathio na kuriha ki service mishara hindi ria thoko ciagia giko ri nginya cia nunga ri niwe tubatie kuria thoko ni ithuĩ tuhataga ni department yakwa yagirirwo kurio koguo nikio turoiga matangi maya riu turagurire netagwo skips tuigaga o handu thoko-inĩ ri ni turageria tondu tariu twina ithatu koguo ni irahota guthiururuka thoko ciothe ikiunganagia o muthenya no riu Kiambu ni ukio ni ramba na ici twikite ramba ni muno 60% koguo tutauni twari tunini mbere ona uteciragia horo wa kungania giko kuu riu ni turahata na tukongania giko koguo the challenges no turageria heno nduga Madam Esther ati andu a biashara ni marega kuriha mbia cia kwerwo giko kumwe matiregaga uria mekire ni kuga atiriri area ciao ri tariu iria moruro tariu thie kundu tarari witu business twikuguo makoiga ni marahatiririka nake gavana wa Kiambu tondu akiri mumandu na ni ukimui akoiga acio matikarihio tondu ni wana biashara nini na no twende kuma support ni getha meke ati makuri mundu angiwa giko gia gwake ate gwake mugunda ri he thina tariu na kururo area ri ni okay tondu riu giko kiu na kingi ni organic kana ni mafoga kiu no ute mugunda na ukihande no riu tauni ndu na mugunda no umire hau nja wikie nja ituike nuisance kuri andu aria angi kwandu marithagiria ng'ombe nguku ngurwe ngui matauni-ini na giko kiu tukura gikinyururuka kuu na hatiri undu reke njuge ta county ka department ya environment tukoretwo tugika lot of enforcement mundu wothe urathumura kana gicoro kiranyororoka kuma gwaku ukaoka heo ukamba ugacoa notice ukerwo utige within 7 days okorwo ndugwika uguo ri tondu ni public nuisance ugekora ni watwarwo igoti-ini na fine icio ti nyinyi na enjoy andu ni marakaraga muno no riu no muhaka tugagika uguo nigetha tugagiteithiriria andu aria mari oingi niguo ta turi horo wa riri mutaro wa kana mitaro ya gutegiko ni osiba maundu macio makinyete hana muno Juja Ruiru mena ya thika tukite uguo reke njuge Kiambu ni tukoretwo twina munyaka tondu through the metropolitan department ya metropolitan Ruiru sewage yako ni jakeri ni ndiku na ni connection ireku ikahingurwo ri anytime ona ni mambiriirie riu ni tugu test tariu Ruiru town ni kwari na infrastructure na mekagira mai thini wa septic tanks na ni ndo population iko ingihari ugakora mai macio ringi ni mathii magagiitika magathii rui riu icio ni connected no riu ndo hakiri na gathabari ni ndo andu othe gukimehota gukimekirira
tuciita laterals miferethi ya kuhota nigetha mahote gu connect to the system. Juja na kuo kwina sewage irako already onaguo wira ucio ni wambiriirie wagirirwo ni guthira ta mwaka uyu tuthiete. Then Thika mwena umwe ndwari ta rugiro handu gicagi gitagwo Witeithie na niguo giakitwo mwena umwe wa Ngoingwa kuguo the niguo gukorwo na siwa. Kuguo njuge Kiambu twina Munyaka Limuru na siwa yao ni kanini. Kiambu ona kuo ni ndoiga Kikuyu kuyo no ona uria ina population nene ona kuo kwina siwa rĩngi irako giko kigothe kireitererwo ku ni guku depend kuringana na master plan ya sewage tariu Gikuyu giguitirira haria Dabureti hera inya ya batirio ho nigetha giitirirwo hau turihage Nairobi ni undu wa management ya sewage. Kiambu na kuo tondu he undu ngurĩtie horo wa siwa inungaga kiroko na ndoiga ni undu wa overload na ndoiga hena sewage yarehirwo nginya haria Kiamumbi na niho egu connectwo sewage yothe ya Kiambu nigetha thirwa ithi Kiamumbi icoke thirwai. Nguga ati giathi gwitirwo Kiamumbi asa iguthirwai koguo Kiamumbi no siwa ni stage ya kuhitukira ni we mani hole niguo ndio ndenda kurikia uri kia muco na ni uhoro wegie riri mogaruruku mariera uria rikoretwo thiini wa thi uhoro ucio ni uhutitie kaunti ya Kiambu. Kama ule ingenda kuga ni ati uhoro wa ugaruruku wa riera ni wa thi yothe na gutire area kana ituro na rimwe ritigitwo na thutha na uria ingiuga ni ati mostly tariu ati local level kana mashinani kiria kirehete thina ucio muno ni andu o enyewe tariu uko ni uhoro ucio wa gutema miti ugakora mititu ringi ni yathukirio kuria gwakoragwo na kwi mititu na choro ugakora andu ni mathie kuo ni mambiriria gutheria ugakora uhoro ucio ni watu affect thina uria ungi naguo tukoretwo naguo munene ni ati ona kuria kwari migunda tariu ungirora area ta ya Ruiru na Juja kwari na migunda ya kahua no andu marenda kweheria migunda iyo magaka manyumba ungirora participatory planning kana uria kurarora guhoro wa riera ateithiriria kuroro maundu maria mariera ni kurona niyo area tariu cia Ruiru Juja Thika nundu wa gucenjia tukeheria migunda tukaka manyumba ati ni guthukite muno uhoro wigie mbura ugakora mbura ni anyiha muno tariu kimera giki turi ni ukuona mbura yagirirwo ni kuringa kuma mweri 20 ugu mbura irokire iraringire na ndiringite fiu tondu gutikire na mbura nyingi muno kuma mweri wa 11 no kona mbura iyo ndiroira seriously ndurona kwina mbura nyingi muno maundu macio no effect ya maria maturigiceirie koguo no tungira andu ha kuma migunda ya kahua kuria kwimiti muke mwake manyumba ri ona ngirigaca kana kurima no na kuo no gutuhe mbeca koguo tutige gutema miti tutige kweheria uhoro wa kurima nigetha twake manyumba tondu ni ithui mari megucoka ku affect ndio muno wa muco nigetha nguhore uthie wira ri ninyareta kuria mundu kiuria gikioka Madam Esther hindu kuruta wira waku ri wita mutumia wita waziri thini wa county ni mathina mari kuhitukagira muno kuma kwe Wanjiku Wanjiku ni mwananchi kwi mathina maingi kana njuge no tugithiete tondu no muhaka tukirutithania wira na mwananchi na Wanjiku na ndigiuga ati ni mathina tondu uguo niguo twagirirwo ni gukorwo tugika njuge thirikari riu ni ciakuhiriirie andu muno na ati mundu angikorwo na thina wake ni ekuhurira thimu na nie ndirega kuoya thimu mundu ahurira na igwe ya thimu na ingikorwo hihi ngiuma wira-ini njoka ngakihura kuguo ukona mathina maingi riu ni turahota mundu riu agakiheana thina wake na tukageria uria tungihota kuguo thirikari cio cie hakuhi muno no riu ni hari kindu gitagwo haki yetu na yo no undu ungi naguo uratwathiri tondu ni urakora ati mundu wothe ni aroiga uhoro wa haki yetu na maundu mothe mathiana na mibango na budget uria ikihana no reke njuge twita Kiambu county nitugeretie muno
guteithiriria mathina ma Wanjiku. Thank you muno Madam Esther. Na wari uhoreire muno. Ni handu gwada. Anyway, ucio ni waziri wa maundu maria maturigiceirie mai no tonga wa kimerera kuma kaunti ya Kiambu etagwo Esther Wanjiru wa Njuguna. Idari riria thaigire ni ria kinya Njoroge wa Githĩnji aroka no horo wa ureri. Ciana ici ni irahingire na ni cigotura mucie muno kinya Januari. Tuguikarania na ciana ici atia, tukurera ciana ici atia, tugucimenya atia. Iyo niyo nderetire mekorwo menayo nena aciari eri James Ngethe Bogua na mundu gwitwo Beatrice wa Bua. Iyo niyo nderetire mekorwo makiaririria ithene riria thaigire nginya thaa 3 no mbere yo cikumaina the band uko twinire nyimbo cigano